Elizabeth wa kerĩ nĩ ũgatwarwo Westminster Hall kũrĩa ũgakorwo ũkĩonwo nĩ atongoria a mbunge cierĩ hamwe na mũingĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩgatongorio nĩ Mũthamaki Charles wa gatatũ. Igongona rĩgatabanio nĩ mũthikabu mũnene wa Canterbury Justin Welby. The Queen. Igongona rĩa mahoya na mathiko rĩgatabanio tarĩki 19 Westminster Abbey, ũcoke ũrorio gĩikaro-inĩ kĩa Windsor ũgĩthiũrũrũkio nĩ ngari ĩrĩa ĩgakorwo na maobitha a mbirarũ kũrĩa gũgakorwo na igongona rĩa mũthia. Gũkũ nĩkuo mwĩrĩ wa mũthuri wa Queen Elizabeth wa kerĩ Prince Philip ũkoragwo ũigĩtwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Na no tũgũthiĩ na mbere gũkũrehera riboti o nginyagia mũthenya wa mũthia. Haha nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ, nĩgetha thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri cigana ũna tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ya kĩrĩrĩmbi. Ndũgathiĩ kũraya. Rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui, memerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui.